Right, hihi uthaka na ugemu wa muhiriga toyo umanaga nako umuthi ndiguku mwena wa bypass ya Rwai ni county 047 ya Kanairo tumenyaga thabari kegie uria ungiona na umenye kihumo kia uthaka toyo kuria umaga. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu tumenye ciĩgie thabari kegie uthaka wa muhiriga toyo. Ngetheka Maina wa Njoroge kana Engineer Tony, ndutaga wĩra wa mahiga ma kũgemia nyũmba yaku, na rĩu njĩra nĩ kuga nyũmba yaku nĩ ĩrabatara ũtungata wakwa. Tũrutagĩra mwena wa Rwai bypass. Very good. Karibu sana. Bwana Tony, no nyende ũndarĩrie rĩu gũkũ ndĩrona nĩ kware ya mahiga, nĩ kware ĩra migũrũ. Nĩguo. No nyende rĩu ũndarĩrie mahiga marĩa me gũkũ nĩ ma mĩthemba ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, tondũ ndĩrakĩona makĩrĩ maingĩ mũno. Mahiga marĩa tũrutaga wĩra namo gũkũ nĩ mahiga ma kĩndũire kana natural stones ma gwĩkĩra nyũmba, nĩguo gwĩtagwo gwĩkĩra nyũmba nguo, nĩkuo cladding. Mahũthĩkaga, ndĩtũrutaga mahiga mĩena mĩingĩ. Rĩu nĩ ũkoraga hena nyũmba ciothe cia goro thikũ ici irekĩrwo mahiga natural. Ũguo he mahiga mekĩragwo thĩ, magekĩrwo thingo-inĩ kũringana na ũrĩa ũrenda nyũmba yaku ĩhane, na mahiga maumaga kũndũ kũingĩ kũringana na marĩa magũkenetie. Nĩ kũrĩ mahiga metagwo mazeras, kwĩna mahiga metagwo coral stone, ruby stone, machako stone. Mahiga nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no ũngĩona rũthingo rwitũ no makwĩre kwĩna mahiga mĩthemba ngũrani kũringana na rĩrĩa rĩngĩgũkenia na rangi ũrĩa ũhangĩte nyũmba. Alright. Ũndũ ũngĩ ingĩenda mũno ũtũtarĩrie mahiga maya no nyende ũnjĩre mũno nĩ kũmakoragwo mũkĩmaruta kana mothe mũmagĩraga handũ hamwe arabu mũgacoka mũkanjia kũmathondekera kana hathiaga atĩa hau? Okay, mahiga maingĩ marĩa makoretwo makĩhũthĩrwo kwa ihinda nĩ mahiga ma mazeras, mauma mwena wa Mombatha. He mahiga mĩthemba ĩrĩ ma Mombatha nĩ mazeras na mahiga metagwo coral stone, maumaga iria-inĩ, na mangĩ metagwo mazeras mauma mwena wa Samburu, Mombatha. Nĩ kũrĩ mahiga mangĩ ma kũgemia mekĩragwo ta TV wall-inĩ, mauma Machako. Nĩ kũrĩ mahiga maumaga Narok, nĩ kũrĩ mahiga maumaga Nairobi ya Njiro, nĩ kũrĩ mahiga maumaga Baringo. Rĩu kwathiĩ wenja kũrĩa ũngĩmona matathondeketwo nĩ ihiga, nĩ kĩhiga, no mathondekwo nĩguo mambĩrĩrie kũgĩa ũkona nĩ mahiga no rĩgeme handũ, na no ũkorwo rĩngĩ ona he kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ one ihiga woka we watũrehera tũkũrenga rĩtuĩke ihiga rĩngĩhũthĩka. Good. Engineer, ndenda rĩu twambĩrĩrie hau warĩkĩrĩria. Ihiga nĩ rĩakinya gũkũ kuma Baringo, kuma Kilifi na kũrĩa kũngĩ guothe, rĩakinya gũkũ rĩ ndona mwĩna mariko ma kũruga. Nĩguo. Tũtarĩrie mũtaratara wa kũmaruga rĩu naguo thiaga atĩa ihiga rĩakinya gũkũ, na mũrengaga kana kĩ, mũhũthagĩra macini cia mũthemba ũrĩkũ? Twamoya me buroko merũ mako me buroko, tũgeka kĩndũ gĩtagwo slicing, kũmaicũhia nĩguo makorwo maceke, nĩguo gũkorwo atĩ rũthingo-inĩ warĩkia gwaka nyũmba rĩ ĩkorwo no kũigĩra rĩtigakorwo inene mũno. Koguo twaritinangĩringĩra macini-inĩ ĩna rũhiũ rwa diamond. Rũhiũ rwa diamond warenganga rĩ magatuĩka mahiga mangĩkĩrĩka, nĩguo makorwo rĩ smooth na rĩkorwo rĩkĩrengeka, tondũ diamond no ĩhotaga kũrenga ihiga. Niĩ ndirĩ engineer, we ũkĩrĩ engineer, na andũ no metigĩre tondũ nĩ tũkĩonaga angĩ magekĩra tairo na angĩ magekĩra maya. Mwĩkĩrĩre wa maya na wa tairo nĩ ũhanaine, and two, mathogora ma tairo na mũndũ ũkũhũthĩra maya rĩ, tondũ mũndũ no one mata marĩ ma high end, hathiaga atĩa hau? Ciũria icio ndakũria. Kĩũria kĩa mbere, mwĩkĩrĩre wa mahiga maya mekĩragwo ta tairo, tũhũthagĩra thimiti, no ũtukanie na adhesive na no ũtukanie na kĩndũ gĩtagwo mũthanga. Nĩ prefer mũno gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo adhesive tondũ ĩkoragwo ĩ hardener na nĩ ĩteithagia kũruta wĩra mũtheru. Kĩũria gĩa kerĩ kiuma kĩrĩa gĩtũmaga thogora nĩ ta ũraringana, ndũteanaga mũno. Tha ici ũngĩkorwo maitũ wanyu aciari aku magĩkorwo meo ũngĩtua kũmakĩra, no ndĩhoe ũmahũthĩre mahiga ta mazeras tondũ nĩ mahiga mataingĩragia heho. Koguo rĩrĩa ũgũkĩra mũciari wa mwĩkĩra tairo rĩ no akĩmũnina arĩa agĩtigarĩte. Koguo nĩ endaga tiga nĩ gwĩtigĩra andũ metigagĩra rĩ, thogora ndũtiganĩte mũno.
uka actually na mahiga mangĩ mena raithi gũkĩra tarĩ mahiga marĩa matarĩ marengere mena raithi gũkĩra tairo no rĩu andũ rĩ nĩ magũrire guoya tondũ kũringana kũrĩa mahiga maya mekĩragwo rĩ mekĩragwo Kereni magekĩrwo Mũthaiga magekĩrwo Ngothe gwa Itonga no ti atĩ nĩ goro marĩ no guoya andũ magĩire nona right na ndiũĩ kana hihi no tũtarĩrie ona mabundi marĩa mekĩraga mahiga maya rĩ nĩ ma kawaida nĩ specially trained kana hihi nĩ mabundi o marĩa mangĩ tũkoragwo namo gũkũ matũũra-inĩ kana nĩ marabatara mabundi ma mwanya trained? Okay, mabundi kaingĩ nĩtwendaga kũhũthĩra mabundi marĩa moĩ gwĩkĩra mahiga maya no na mabundi ma tairo no mekĩre. Kĩrĩa gĩtũmaga tuge atĩ mabundi marĩa trained na gwĩkĩra mahiga maya rĩ nĩ tondũ ihiga rĩrĩ rĩ rĩtikoragwo rĩiganaine. Ti ũngĩoya warie wa kahiga ta gaka nĩ kuona gaka na gaka tiiganaine. Ũgĩkĩra rĩ nĩ gĩgũbatara kĩndũ gĩtagwo mũndũ ekĩre level wega. Na nĩkĩo ũkoraga mahiga maya magĩkĩrwo rĩ na nĩho mũno kaingĩ andũ metigagĩrĩra matigagĩrĩra kũgũra metigagĩrĩra mĩkĩrĩre-inĩ tondũ mwĩkĩre nĩ ũrakora mahiga mau ũrarĩhio kĩndũ kuma 600 nginya 1000 nĩ bundi. No mũbundi nĩguo arĩhio ũguo rĩ ekũhĩtũkĩra ihiga rĩu kĩndũ maita 3 kana 4 tondũ hena gwĩkĩra kũiganania gũthambia na acid tondũ mathambagio na acid tondũ gĩko kĩrĩa gĩkoretwo makĩũngania gũkũ thĩ kĩa maria naki na hena kwaka polish nĩ twakaga polish kũruta 2 kana 3 nĩguo mahiga matikaruta nyamũ ciĩtagwo mold kana nyamũ iria ciangĩ ciĩtagwo rũrenda tikaruta rũrenda matikanyite gĩko na ihenya tondũ rĩngĩ wamekĩra gwaku ĩko nĩ rangi wahaka ganyũmba gaka gaitũ rĩ wahaka wekĩra raini ya thĩ rĩ nĩ ũrekĩra nĩguo matikahake rũthingo rwaku rangi ndũkagĩe gĩko kono nĩ mararũgĩrwo nĩ maĩ make ma ndoro koguo atĩ ona ũngĩkorwo atĩ gwatuĩka nĩ gũthambia no gũitĩrĩria maĩ magathera nĩkĩo tũhakaga kĩndũ gĩtagwo polish nĩguo maikare mahana wega. Right, kĩa mũthia tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ ũhoro ũkonainie na kũrĩa mangĩkĩrwo? Mũndũ wĩna ũhoti no ndĩmwĩre nyũmba yothe nĩ tondũ wa mbere gwakinya nĩ handũ ta gwa kũhũrĩra nguo ndũngĩciraindi kana gũteretha tondũ ti ta tairo atĩ waitĩkĩrwo nĩ maĩ nĩ wanyoroka maĩ ma thabuni ĩno ndũngĩnyoroka. Gwakinya nĩ handũ ta kaingĩ nĩ ũkorete kũndũ ta Gazebo andũ marekĩra tondũ kũu nĩkuo ũrakora athuri marahurũka mũndũ ũraingĩria heho nona tiga nĩ gwĩtigĩrĩra andũ metigagĩra maũndũ ma mĩthambĩrie rĩ no wĩkĩre kila handũ rũthingo-inĩ ndũngĩhanania he mũthemba wa mahiga ma gũthondekwo ma mũthemba ta natural metagwo Eurocon ndũngĩhanania ihiga rĩrĩ tondũ rĩrĩ nĩ natural nona kĩndũ gĩa kĩndũire ti ta kĩndũ gĩa gũthondekwo koguo gũtirĩ handũ ũtangĩkĩra kũringana na wendi na kĩrĩa ũrenda ũgĩtwĩta tarĩ ũnjĩte gwaku ndoka tũkũ design nawe tũke tuone haha nĩ tũngĩekĩra na hathakare haha nĩ tũgĩkĩra tũthakare ona niĩ tũkĩrĩkĩria tondũ ndĩrona ndererwo nĩ erekerĩ itũ haha mũthĩ ndĩna karũga na ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Adi. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ makoragwo me delicate kũmakua kũmaruta haha gũtwara rĩngĩ kwa mũndũ mũciĩ kana hakoragwo hahana atĩa? Matikoragwo na mĩkuĩre mĩritũ tondũ nĩ ihiga rĩũmũ nĩ rĩũmũ gũkĩra tairo koguo mĩkuĩre-inĩ rĩtikoragwo atĩ ndũngĩtigĩra kunĩka ti raithi maunĩke matikoragwo me raithi kunĩka koguo mĩkuĩre-inĩ matirĩ thĩna mũno bata nĩ mabangwo wega ngari-inĩ nĩ megũkinya na ona kũnene kũu nĩ tũtwaraga Marsabit kũu nĩ tũtwaraga Gĩthumo Uganda nĩ andũ aingĩ mũno na ona nja kwĩna thukuru cia nja ũngĩkora ciĩkĩrĩtwo mahiga maya koguo nĩ mahiga nĩ magũkũhe surety ũkorwo nĩ ũkũruta wĩra mwega. Thank you engineer. Asante sana. Nĩ mwakĩigua mũndũ ũgwĩtwo engineer Tony nĩ atũtarĩria ciĩgiĩ mahiga maya nĩ wakĩigua wega wamo matihehaga na maũndũ mangĩ matiganĩte maũndũ macio mothe nĩ wakorwo ũkĩmaigua rĩu kuma gũkũ mwena wa bypass ya Rũai gũkũ nĩ county 047 mothe tuma Kware ĩra igũrũ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge.